Mũthia-inĩ wa kiumia arĩ kaunti-inĩ ya Meru, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩkuo aranĩrĩire na kayũ kanene na kuga ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra kwenyenyio kuma gĩturwa-inĩ gĩkĩ gĩthurano-inĩ twerekeire. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. No na mĩario ya Kindiki ĩtahorete, gĩkundi kĩa atongoria a kĩama kĩa ODM kuma rũgũrũ rwa bũrũri nĩ kiumĩrĩte na kuga gũkorwo kwao thirikari-inĩ ya President Ruto gũgathimindwo nĩ ũmwe wao kũheo gĩturwa kĩa mũnini wa President, mweke ũrĩa marendekithia Wycliffe Oparanya. Munasema Oparanya 2027 asimame kiti gani? Asimame kiti gani? Deputy President, si ndio? Oparanya lazima akuwe kwa serikali ya Ruto. Oparanya lazima apewe kiti kwa serikali ya nani? Anapewa kiti gani? Anapewa kiti gani? Tumekuwa na Raila alikuwa anatuingiza kupitia kwa dirisha au mlango wa nyu. Wakati huu tunataka tuingie direct kwa serikali ya William Ruto. Tunasema mazungumzo yote ambayo itafanyika baina ya UDA na ODM mpaka tuwe hapo kwa me. Oparanya, as you know, is a senior member of our party. He was the deputy party leader for many years. He has been the right-hand man of Baba, Raila Amolo Odinga, and he has deputized him for a long period of time. And he's an experienced leader. He has been a cabinet minister. He has been deputy party leader of ODM. He has been the governor of Kakamega County for 10 years. His CV speaks for itself. Yeah, his CV speaks for itself. But as I've told you, we also have other contenders who also have this as good CV as his also. Yeah. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, atongoria a kĩama kĩa ODM nĩguo mathombothire njũkĩ igũrũ rĩa nũ ũgakorwo irebe-inĩ na President Ruto mwaka wa 2027, makiuga gĩturwa gĩkĩ nĩkĩo mararongoreria. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ODM onake akiuga nĩ aiganĩte. Na wale wanaona ODM lazima tubaki kwa mapambano. Sisi tupambane, wengine wakule. Sisi tupambane, wengine waingie serikali. Tuendelee kupambana ama tutafute njia ya kuingia kwa serikali. Gũkorwo gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩkĩigwo nĩkĩo kĩagĩrĩire makĩria kũheo gĩturwa kĩa namba 2 kumana na itemi inene rĩrĩa manyitire ũhotani-inĩ wa President Ruto kuoya ũtongoria mwaka wa 2022, kuongerereirio na mĩto ya itarũ ici ingĩ onacio kwenda kũigua mataranĩirio kumana na kũrũgama na President thirikari-inĩ ya ngwatanĩro, nĩ ũndũ wahota gũkaritũhĩria President Ruto ũhoro wa nũ ekuoya, kuona no nginya aigananie mathabu ma kĩrĩa ekuona kana gũte na itua rĩake na ũgĩ mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.